twarire wega wanja tugia wanja ni agia ndo online wanja tugia online no ne njokire ndona kure maraiya magenyo murakina nigetha umuthe ine kore ndeia arakereta muno arandi mbica ile arandi turekagiriria hwairi yagiete andu fiu fiu karibu sana ndo ni yagiete andu fiu fiu karibu riria mbere riake ria guthie UK oh yes no nginya ngigia andu Ona ranyitwo nĩ njeti ragitoi nĩ ndũ. Ona niĩ no nginya ngamugie toni rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ Europe. Germany. Kwari wa wĩ. Na nĩ ngathiĩ nako ndege-inĩ. Ngagwethera twa marangi maingĩ. Rĩtwe nĩ ndanyua gacaidi ngamera. Athũngũ ĩrarũgamĩra kũ? Ndathiĩ ngemithai. Karibu sana Stacy. Thank you. No na diburu rĩu wĩkĩrage diburu rĩu na korwo tũtikĩrĩ fast family rĩu wĩ smart mabati gũparaiga. Ndamagia mũno na DJ Dibul na Wanja Asali nĩ maragĩire kanya ga gũthiĩ gũ-perform kũrĩa UK na rĩu Wanja arerĩkana aragĩire andũ kũmagia kũrĩa nenda-inĩ atĩ tondũ nĩ rĩa mbere rĩake gũthiĩ kũu UK. No na Wakĩrumba nĩaugĩte onake nĩakagia andũ tondũ onake rĩgakorwo rĩa mbere gũthiĩ kũrĩa Germany ngemi na nĩmagĩkaribicĩtwo ciĩte DJ Dibul na Wanja Asali thutha wa gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwĩ mashabiki magĩũkĩte comment section ta Queen Melvin augĩte endeleeni vivyo hivyo, nake Wambũka Mũrang'a nĩacangĩire akauga Wanja ewana mũingĩ mũno. Nake Kim Mapesa augĩte ũmũthĩ ndanoĩrĩa kana nĩmũriganĩirwo. Kama sijawasikiza guys, I do feel uncomfortable.